So today I want to declare to you that you are blessed because you are in the house of your Father to praise Him. And verse 5 says, and blessed is you whose strength is in the Lord, and in whose heart are the ways of them. Don't forget that. Even as we go along with the service, don't forget that you are already blessed because you're in the house of the Lord, and your heart is well with you because the Lord has become your strength. Amen? All right? On behalf of that, I want to appreciate you, and may the Lord continue to bless you, and even to open more doors of His blessings. God is not a liar. He is not a man that He will lie. He will definitely return, give in return. Now we shall get your mode, we shall get your wakoshi. Now we shall get your wakoshi, I shall get your family here. And the Bible says in the Malachi that whatever we do, God puts it in His record. This is part of what God is looking for, men and women who are ready to give. I did appreciate I remember that one was given by Mokona, and those two speakers, those two guitars, and people are coming up. So I want to appreciate every person that I want to play part in this ministry. I want to become a giver, but I'm not giving because I have more than I need, more than I want, but I want to give back. So whatever you give towards the ministry, so that you may be recognized or noticed. Now come and record you and I go matuine. Ni guys, mother Yarogosho. No go little work of work. Na guy one more Arogosho. He could have he got your the good. Go to another thing, Gasho can you more than he gather. Otaide gwitokuma harire tore mwathani uria obire iguru na thi etiga nyumba yakirwo ni mwathani aria mamiaka marutaga wira watu ukurathimwo ni rito ria mwathani kuma riu nginya tene ona tene neguria muroithe witu adetiketi riko riri na cokerie Ngai ngatho ni undu wa Naomi, and even to pray God that He may continue to open more doors for Naomi. Niswamura rikorere nigetha rihuthikage thiini wa wira wa mwathani na tweka uguo thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩtũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa riko rĩrehetwo thiini wa nyũmba yaku. Indo nyingĩ Ngai nĩrehetwo thiini wa nyũmba ĩno nĩ ũndũ wa ũgoci wa ritwa rĩaku. Nigetha wira waku wagirire utakare no tungata wothe utungatwo wega gutari undu ona umwe uraremerera na wira uyu wothe urutitwo ni ciana ciaku uria ukoretwo Ngai ukimariria thiini wa ngoro ciao. Na Naomi niekete uguo akaruta indo ciake tondu na indo nyingi muno, tondu na mbeca nyingi muno, na akagaya mbeca imwe iria enacio akagura riko riri nake nitwamuhoera kirathimo giaku mwathani na tondu we niwe wiranĩire ati Ngai tukugeria na tuone uria ugwika ukihingura ndirisha cia matu-ini ugikurukia irathimo na uingi nginya twage kundu gwa guciga niguo ndahoera Naomi ati thiini wa ritwa ria Jesu Kristo umurihe nowe ugite ati heanei na nimukuheo kigeri kiria mwagera nakio mwongererwo na mukiriririo niguo ndahoya wike uguo kuri Naomi urathime wira wake ngoro yake mwiri wake family no mirathime Ngai irathimo ciaku cikurukie mwathani na njira ya mwanya mucokerie cia huthirite Ngai Ithe witu tondu ri mwega na aria othe mwathani Ithe witu maneka uguo magatamburukia guoko makaruta
ithe witũ makaheana indo ciao nĩ ũndũ wa ũtungata wa nyũmba yaku. Nĩ ndakũhoya Ngai ithe witũ ũmaikũrũkĩrie irathimo ciaku na kũmarĩha. Ndahoya Mwathani ũrathime kanitha ũyũ Mwathani ithe witũ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa cirika rĩa ũheanĩte. We want to thank you because of every member of this church. Lord, I pray that your blessings will be upon each one of us. And that we shall continue to hear your voice. We shall continue to obey your voice. We shall continue to live in expectance from you, O God. Because when we live that way, we are not going to lack anything. And so, Lord, I pray that you continue to unite us. And I pray that, Lord, you continue to inspire us to be doers of the ministry that you have given us. We thank you, dear loving Father. We thank you, Lord. And I know we are not going to do it. You will call him Mwagiri. That's why we dedicate the Diwali to the week now. We are home. Amen. Hallelujah.
kana ngai wakwa kanire na maundu mathi ndingimuririkana ngai wakwa kanire na maundu mathi ndingimuririkana ngai wakwa. Bwana asifiwe. Teria hivi cianyu. Tondu mwethe-ini wa nyumba ya Ngai na andu a Ngai matikaraga matukite maikara mena gikeno. Ni kwagirire kugia na utiganu na andu aria mena kuu makihurwo ni Saitani. Ithuĩ tutire na mbara twinayo. Twina thayo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Amen. Nitugukiina ithuothe koguo ithe wako inuke na mbembe. Ni uhoteire tondu ni unjikite. Hallelujah. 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 Yo hoteire weke watu wa muothe. Ngai nĩ mũnene na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ wahoteire marĩa maritũhĩire thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩhotaga Jehova nĩ ũhoteire. Ndacugana na Ngai nĩ ũtugĩte. Igũrũ na thĩ ona rungu rwayo gũtirĩ kuoneka Ngai ũngĩtawe ona gũtikoneka. Haleluya. Bara-inĩ arĩ nene no kĩhotana. Wagirĩrĩire cira warĩ mũritũ mũno no kĩhotana. Nĩhotaga Jehova nĩ ũhoteire. Nĩatuganaga Ngai nĩ ũtugĩte. Igũrũ na thĩ ona rungu rwayo gũtirĩ kuoneka Ngai ũngĩtawe ona gũtikoneka. Haleluya. Gũtikoneka. Ĩmũhotere yagwa gũthurume ũgĩcurunja. Nĩhotaga Jehova nĩ ũhoteire. Nĩatuganaga Ngai nĩ ũtugĩte. Igũrũ na thĩ ona rungu rwayo gũtirĩ kuoneka Ngai ũngĩtawe ona gũtikoneka. Nĩ wega Baba, nĩ wega mũno tondũ nĩ ũhoteire. Gũtũũra ngũinagĩra na ngũgũcaga matukũ makwa mothe. Nĩhotaga Jehova nĩ ũhoteire. Nĩatuganaga Ngai nĩ ũtugĩte. Igũrũ na thĩ ona rungu rwayo gũtirĩ kuoneka Ngai ũngĩtawe ona gũtikoneka. Haleluya. Haleluya. Nĩhotaga Jehova nĩ ũhoteire. Nĩatuganaga Ngai nĩ ũtugĩte. Igũrũ na thĩ ona rungu rwayo gũtirĩ kuoneka Ngai ũngĩtawe ona gũtikoneka. Nĩ ũtugĩte. Nĩatuganaga Ngai nĩ ũtugĩte. Igũrũ na thĩ ona rungu rwayo gũtirĩ kuoneka Ngai ũngĩtawe ona gũtikoneka. Ndiposa asubuhi ya leo Bwana tunajitoa mbele zako kwa kujua wewe ni Mungu mtakatifu. Na ni juu ya ule utakatifu Bwana tunajiandaa sababu ya hili neno ambalo uko nalo jioni ya leo. Tunaomba Bwana ninaponena neno lako ukatuwezesha kujua hisia zako. Na katika ule unyonge na ulegevu ambao Bwana umetupata nao, ninaomba utuelekezee katika zile nguvu
ambazo zinatoka na neno lako. Kuna watu ambao wamekuja wakiwa wamelegea sababu ya magonjwa. Ninaomba Bwana neno lako likawaweka nguvu. Kuna wengine ambao wameingia katika nyumba hili na ambao wakati mwingine wanajikuta wamelegea hata wakiwa mbele ya madhabahu kwa yale ambao yanapitia katika mawazo yao, hasa wakati kama huu tunaenda kuingia katika neno. Bwana, ninaomba Roho wako Mtakatifu awafanyishie kazi ili wakalile neno Bwana likawawezesha kujitoa mbele zako na kuleta zile shida ambazo zinawafanya walegee, wazilete kwako. Kuna wengine Bwana wamekuja hawana imani na hawana amani hata katika roho zao. Wewe Bwana ndiye unapeana ile imani na amani ambayo itatosha katika maisha yao. Bwana, wewe ni mwingi, peana katika jina la Yesu. Kuna wengine wameingia katika hili nyumba hawajui vile watatoka, kama watakuwa tu wamebebeshwa mizigo na yule mwovu. Baba, ninaomba sababu wewe ndiye umesema kwa neno lako tukuletee yote mizigo ambayo tumebebeshwa. Bwana, tunaileta mbele zako ukatubembea katika jina la Kristo. Bwana, wakati mwingine Bwana tunajikuta hata hatuna furaha hata kidogo sababu ya mambo mengi tumepatana nayo, mambo ya kikazi, mambo ya kifamilia, hata mengine ni yale yametufuata kutoka Kenya. Baba, ninaomba utupatie ile furaha ambayo ni ya kibikuni, kama vile malaika na wazee 24 na viumbe vile vitakatifu wanafurahia mbele zako wanapokuibia, wanasema wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu, wanajawa na ile furaha ya kibikuni. Hivyo ndivyo hata nasi tunaomba adhuhuri ya leo utupatie ile furaha ambayo itatufanya tufurahishiwe mbele yako, na Roho Mtakatifu atusaidie tufurahi mbele zako kama wana wa Bwana. Hiyo furaha Bwana ndio tunaitisha wakati huu. Ninaponena neno lako Bwana, naomba hekima, na nile hekima itokako kwako Bwana. Nisije nikasema mawazo yangu, lakini naomba niseme mawazo ambayo umetia katika maisha yangu na katika roho yangu, ili nikaweza kuinena lile jambo ambalo Bwana litasaidia hili kanisa. Hawa baba, wazee na akina mama na vijana wamekuja si sababu ya mchungaji, wamekuja sababu ya wewe mchungaji mwema. Baba, ninaomba uwalishe katika maji matulivu, ukawapa chakula, uwahuisha kwa maji, uwachibishe kwa mkate, sababu wewe ndiye mkate wa moyo. Andũ aya Ngai nĩ ndakũnengera tondũ matigũkĩte mathikĩrĩrie mũndũ, mokire mathikĩrĩrie mũgambo waku wewe ũĩ kũmanĩrĩria, nĩgetha wĩtĩkĩre kũmũmĩrĩria na ũmĩrĩria ũrĩa umaga igũrũ. Ngoro cia andũ amwe haha iregerete ikainama ta ũrĩa thaburia kuuga atĩ amwe aitũ nĩ maregerete, ona mĩtwe itũ nĩ inamĩte. Tũkire Ngai amwe aitũ nĩgetha tuinamũrwo mĩtwe nĩwe, tũkire nĩgetha tuinamũrwo ngoro citũ nĩwe. Amwe no ũkorwo nĩ marerirwo rũciũ matigathiĩ wĩra, no ũrĩ na kiugo kĩa mũthia ta tũtitũraga nĩ ũndũ wa wĩra, tũtũraga nĩ tondũ wa favor ĩrĩa Ngai ũtũheaga kinya mawĩra-inĩ macio. Ona amwe matingĩenda kinya tũmarutĩre wĩra nĩ tondũ wa kuona kinya karaiki. Even the accent itself, they cannot accept us the way they ought to. But we live there by your favor, oh God, that unmerited favor. Na gutira haijarishi tulikaraga kuo na tulimarutagira kuo, unatuinua kutoka grace to grace, from level to level, because you are God. Na wewe Ngai ule mũthemba ũrĩa tũrenda. Na nĩkĩo rũcinĩ na thuhuri ũmũthĩ Ngai nĩ ndakũnengera athuri aya na atumia aya, ndũkareke mone mũtungatĩri werũ tondũ nĩ tũyaine, no ngwenda mone na maigue na macemanie nawe Ngai, wewe ũka ũgacemania na andũ aku ũgatũgarũrĩra mũtũrĩre. Kũrĩa tũkorete tũgĩthiũrũrũka Mwathani, tumesuguswa na shetani, ametusugusha
halafu anatugojea tumalizike. Lakini adhuhuri ya leo Bwana, tunakupa shukrani sababu umekuja ili ukatutoa katika ule mlima ambapo tumesugushwa, ili Bwana ukatuweka nguvu maradufu ili tukaweza kuelekezea katika mahali pa baraka zetu. Neno nasi ili ukaendelea kupokea sifa na utukufu, maana hizo ni zako Bwana, na sisi tukaendelea kubarikiwa na kupanuliwa mipaka ya baraka zetu na vipawa vyetu. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Let us get to Deuteronomy chapter 1. I'll shorten my sermon. Deuteronomy chapter 1. Deuteronomy chapter 1. Na Kiswahili. Kumbukumbu la Torati. Okay, tuingie katika kumbukumbu la Torati. Na ile kijana ilisema inaitwa Mreidi. Nani atuetu? Yes, my niece. Nephew, my nephew, niece neka yetu. My nephew. Yeah. Yeah. Jitagwo Mreidi. Yeah, jitagwo Mreidi. No ngikora ngitwo weru. No ukora ndakorire ngitwo weru. No, my official name is Mreidi. Na nikio ndeithagia. Na ndeithagia weru-ini. Hallelujah. Yeah, they live in Nakuru. Twakoria tugiciara twakoria ni mathire Nakuru. Tuko gotumoe ni andu a Nakuru. Na Ngai akiri mwega na ithu tugitigwo Nyeri. Yeah. Koguo riu tumwitaga Arithia. She is my sister. Okay, Esther. Riu koguo ngiri o mukuru tondu riu ucio nake agitaguka. Right? Kaka kanini gakurugaruga haka gitaguka. Ona kamwire nikakimwana kia my sister. All right? Yeah. So you want to thank God for that. Okay, kumbukumbu la Torati. Amen. Wena yako. Domera na yako nigetha ndikore jigwega. Kuna mtu ambaye haelewi Kikuyu? Yeah? When we read the book of Deuteronomy, it is a renewal. It is a renewal of the covenant. It is a reminder of the many things that God had promised to the people of Israel. And it is a continuation of the book of Numbers. You know, it is a continuation of the book of Numbers. And this is one of the books that Moses wrote. Hii ni kitabu moja ya yale Musa aliandika. Lakini kule mwishoni, I think chapter 31, if I'm not wrong, kuna mambo ambayo yameandikwa hapo, lakini yamekuwa nyongeza. Tondu thĩinĩ wa buku ĩyo rĩ, nĩ arĩtie maũndũ, that is, yes, chapter 32 and 33. It talks about the death of Moses. And there is no way Moses could have written about his death. Alright? So it is just another chapter. Though it was not written by Moses. It was added by the author. But that is not the deal. Now, tunaposoma katika that chapter 1, na mstari wa kuanzia mpaka hapo tumefikisha, ukienda nyumbani endelea tu na chapter 1 and then you get to number 2. It is a continuation and a repetition here and there. But I want to thank the Lord this afternoon because we are reminded of the many things that God has set before us as men and women that has come to this great nation. We are men and women in diaspora, and God has promised to bless you
and to elevate you from those status that you are in, from grace to grace, and from level to level, from blessing to blessing, because he is the true God. He is not an idol God. Huyu Mungu ambaye tunaamini ni Mungu wa kweli, kama vile maandiko yanasema. Sababu kuna miungu, lakini haya miungu imechongwa kutokana na kila Mungu wa kweli alisema kiwe na kikawa. Bwana asifiwe. So we believe in this true God, the living God, the Almighty God, the Lord God of hosts, Yahweh Jehovah the Almighty. This is the God that Moses reminded the people of Israel about. You know, Biblia inasema kwamba haya ndiyo maneno Musa aliyowaambia Waisraeli wote ng'ambo ya Yordani. Hawa watu wa Israeli walipofuka wakaenda ng'ambo ile nyingine ya Yordani, na walikuwa maelfu ya watu, na Musa akawaita, akawakarisha chini, akaanzia kusemezana na wao, na akawakumbusha yale Mungu huyu wa kweli alikuwa amewatendea. Walipokuwa ng'ambo ile akawatendea, walipofuka ng'ambo ile ingine, huyu Mungu ndiye alikuwa pamoja nao. Bwana asifiwe. And so Moses called the whole congregation, the whole assembly of the people of Israel, come together so that we may reevaluate ourselves. Ile tumekuwa tukipelekana na huyu Mungu. We want to sit down and we reason. Netokwenda goikara negana tutikaye kuriganirwo. Na nikyo Musa arameta negetha amaririkanie. Because hiki kitabu cha kumbukumbu za Torati, it is Deuteronomy. It is a reminder of the many covenants that God had made with them. And so Moses had a chance to remind them that these are the promises that God had made with you. Hallelujah. Don't forget that these are the promises that God has set for you. But there are consequences and there are those parameters that you ought to keep. There are those requirements that you need to keep for you to qualify for the promises. Hallelujah. Daule kyo Musa rameta na kigo kya Ngai kawaterere atira sisi yugoishine sio Musa dugata ya Ngai ali yana keririkania andu aya all the Israeli nega matika ya kuriganirwo netondo le mwandu mana kinya handu makaya kuriganirwo ne ciraniro ya Ngai ana merira tigana inoyo dorai ndana le murori yo na ni muujia. Hallelujah. Mwana thina wa kuriganirwo tondu muriganirwo ni nyimu na mwana kene na remote ile areka atia arare. Okay, thank you. Musa yoka akimaririkania maundu maria Ngai amekire. Na hapo Musa akauga atiriri, ni mwendo wa siku 11 kutoka Horeb kwa njia ya mlima wa Seiru mpaka Kadeshi Barnea. Lakini ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11 siku ya kuanzia kwa mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana ya kuamuru. Praise the name of the Lord. He reminded the people of Israel. He reminded the people of Israel all the things that God had spoken to them. Maririkanya maundu maria Ngai ekete atia aretie nao riria maragiria hingo ya meraga ningamuhe bururi na ningamuhuranira kuri thu na kuria guothe mugathie ni mukagwigwatira na kuria maguru manyu magakinya ni gugatuika kwanyu na thu iria ciothe igakorwo mbere cianyu ningeka atia na ningacieheria ni tondu wanyu nayo migunda yanyu ri no ni ngamunengera. You know, these are the same people. On
There is a generation that is there. The generations that has followed up. You know, this is the history. And the Bible says, and God commanded Moses to tell the people of Israel not to tire, to teach about this God and the many things that God had done for the people of Israel. Kirera kare na generation ile yale kuo na nitoke yara mera na inywe ohoro wa watho ndukana thenge kanwa-ini kanyu ohoro wa watho ndukana thenge kanwa-ini kanyu mwaragie mugithie mwaragie mwitoro mwaragie muikaire thi even as you journey along in the wilderness, wherever you will be, you ought to speak this word. You have to teach this law to your kids, to your children. And they shall teach their children. Hallelujah. Kiwa kiaga igikauga atiriri. Andũ aya arĩ a Isiraeli irĩ harĩa Ngai arĩa maringĩria rĩ hagetekire thikũ cigana? Only 11 days to get to the promised land, to get to where God wanted them to be. They were only to take 11 days. But how long did they take? 40 years. Okorigo uguo 11 days. Tukinya bururi wake. 11 days, you can imagine. 11 days. And yet it took them 40 years. 11 days. But it took them 40 years. Mnafikiria Mungu alikuwa anafikiriaje? Anasikiaje katika roho? Onoko kiwo kia Ngai nikiuga niwe wamometie nigetha meke uguo ri mugwiciria Ngai igwaga ate na riki giatumite amomie thikũ 11 makanyua iria na ũkĩ ona matingĩakuire ũrĩa makuire no handũ ha thikũ 11 they took 40 years. Wa mbere nĩ tondũ wa kwĩriganĩrwo. Rĩrĩa ũcio ũngĩ thĩna wa kwĩriganĩrwo. Hallelujah. Thĩna wa gwĩka atĩa? Thĩna wa kwĩriganĩrwo. 11 days. No nĩ tondũ wa thĩna wa kwĩriganĩrwo 40 years. Mũndũ wa Ngai angĩikara eriganĩirwo no wamwĩtire na kũrĩa umĩte na kũrĩa arathiĩ gwĩ thĩna wa kũriganĩrwo na maũndũ megũthũkĩra gĩthiũrũrũko-inĩ. Nĩ tondũ wa thĩna wa gwĩka atĩa? Ũngĩriganĩrwo wĩ mũrathime ũrĩikaraga ta mũndũ ũtarĩ. Ũngĩriganĩrwo warĩ rũgendo-inĩ wathiaga ũgatithio ũtekũmenya nĩ wekire atĩa. Ũngĩriganĩrwo nĩ mwonaga kũrĩ andũ meriganĩrwo kinya nĩ kwĩyoga. Ngariganĩrwo tu. Nĩ kũrĩ andũ mariganagĩrwo marĩ ahonoki. Amũtikuga ĩ. Nĩ mũĩ kũrĩ andũ mariganĩirwo marĩ ahonoki. Tondũ thĩna wa kũriganĩrwo wĩyo ũngĩriganĩrwo warĩ mũhonoki kinya maũndũ marĩa ũrĩkoraga yale mambo ambayo utajikuta unafanya mambo ambayo hakuna mtu anaweza kuyatambua kwa vile inanukia. Ni kunukia ama ni kunuka? Kunukia ni kunukia mzuri eh? Wewe ndiye Mswahili mzuri. Najua kwani mnaongea Kiswahili sana. Kunuka na kunukia ni nini? Ni kani sawa? Kunuka, kunuka vibaya. Kunukia ni ile iko na manukato. Sasa nyinyi mkienda kuongea ile Kiswahili yani ya kule ya Kikuyu kwa Watanzania.
Ile Kiswahili sanifu ni ya kunukia, hiyo iko na manukato. Ya kunuka ni ile ya uchafu. Bwana asifiwe. Ndio nocio no thina wa kuriganirwo ni githweri kira mwekete atia. Thina wa kuriganirwo. Mundu wa Ngai angigwa mehine magwika atia? Makuriganirwo. Mundu agwa mehine makuriganirwo nikaikaraga gitetaga tondu ona ari murathime ni ariganirwo ni murathime urikaraga ukinegenaga. Ukariganirwo ni wariraga nigetha uthie embassy. No akinya America ukariganirwo ugatura onegenaga. Atutigwete mehine macio. Ya bururi uyu ni muru. Bururi uyu turutaga mawira ma giko. Na no mo maraka ngoroba ithano. Mo macio ma giko. Ye. Ona ngoroba 10. Tari wa iki muria mudehere mataito ni daumira. Ogo tindari kiego. Na mawira mariko. O macio munegena ka Ngai ari iguru akaigwo mukinegena. Ni tondu akuriganirwo. Ni kuriganirwo uguo niguo Isiraeli mariganirwo. Ati Ngai augite ngumuhura ni akinya kuri thu thie ngicieheragia ni tondu wanyu. Handu hathi kone 11 nigetha makegwatire kirikaniro gikinyaniru kia bururi uria Ngai amerire tondu ahuri Araba, ahura Jebusi, ahura Hiti, ahura Kanani riu mari guthie gukinya so that they may be established in the land that God had promised. No ne mariganirwo kuri ona Ngai kundu ahuranite ona matari marakinya. Nike maranegena makauga nitunogire. Nitunogire. Ona tutioe no akwirite uthi ugatugire. Makariganirwo thini wa Exodus 2 Ngai akiuga Musa weha tondu netigwete kirero gia ciana ciakwa. Ngai akigwa kirero kiria maririte kiao. No mwakinya handu mariganirwo mauga atiriri ni kigiatumite utugire. No ugite gutiare na gwa guthikwo na gwa guikara. No ugite tutiareaga na kwa yira marenge. Na matiareaga marenge. No ugite ne koruna ithui. Na ko twakomaga na tukaria na tukahuruka. Na ni mwe mahura gutakiria no muhaka mangiathondekire matruvari maria magirirwo ni gwika ati. Thina wa kuriganirwo. Makiriganirwo ati neo maririte Ngai akigwa kirero kiao thini wa Deuteronomy wa Exodus 2 agiuka kiarahura Musa. Mundu wa Ngai gwika atia? Tondu ucio ungi uriganirwo ni maigana Ngai agwikire kuma guka. Nabeje gucoke becire na thutha. Kuria turiganirwo. Ukariganirwo ni igana mwari na oraini-ini embassy. Ukariganirwo ni igana maumire manengerwo karatathi uguo mundu agitare ithori ta. Ndu ni amenya uhoro ni weka atia ni waruga. You know, agakunja mairo uguo na ndangenda gukwariria ringi ona mugwikara-inya giti. Kamwira ona ndangeria nawe. Ona ndangikuona. No we Ngai agikuhe favor ona githungu ndwaririe tondu waririe githungu kiaragia ta Gikuyu. No muthungu Ngai akimwendithia we githungu kiu akigwa ta kia America oraria. No mwakinya guku mukariganirwo. Mweciria uria Ngai aiguaga na Isiraeli amenya ati ndurire acihurire tiuno ciari njaganu no agicieheri agicihura agicinina ni tondu wa ruriri rwaganu ta Isiraeli. No ni makinya handu meka atia? Mariganirwo. Thina wa mariganirwo. Undu wa keri. The other thing that made them to waste time 11 days igetweka 40 years ni tondu wa roho twitaga wa procrastination. Roho wa procrastination.
roho wa guteanga mathaa. Ati roho wa gwika atia? Wa guteanga mathaa. Magite mathaa, makiaria maundu matari kiene, magithiururuka, o makinegena, kiaragia maundu matari kuria mari, magiakaga ngai cia mihianano, makimiabundaga, makirumaga Musa. Ole murona? Makiugaga ithuĩ tũrĩ ndahi, arĩa angĩ nĩ marimũ, magĩthiũrũrũka, magĩte mathaa, procrastination. Ona nĩ ndĩoho, Ngai atũhonokie roho wa gũte mathaa, tondũ nĩ ũkũgiria andũ makinye bũrũri wa kĩĩranĩro. Spirit of procrastination, spirit of time wastage. Roho wa gũtekia nduge na hinya mathaa. Gate mathaa, mũndũ ũngĩ rathomire ainũke na araeni, ũgate mathaa. Mũndũ ũngĩ rathomire European ũkondũ kũhota araeni, ũgate mathaa. Mũndũ ũngĩ applyire athiĩ akonwo nĩ athuri, ũgate mathaa. Mwaka ũgathira ũrĩ o gũkũ, ũkambĩrĩria gũtwarwo kwa jaji. Naigo mũirĩtu ũyũ, okorwo nĩ ũrebanga gũikara gũkũ ũrĩre. Rĩu rĩ, roho wa procrastination. Roho wa procrastination. Kũrĩ andũ magĩte irathimo ciao igoka na igathiĩ, tondũ thĩinĩ wa roho ũrĩa mwĩ thĩinĩ waguo nĩ wa gũte mathaa. Mũranjigua? Ciana cia Isiraeli thikũ 11 no mĩaka 40 nĩ tondũ wa kũingĩra roho-inĩ wa gũte mathaa. 40 years nĩ mũrona mũndũ waciarwo agatuĩka mũthuri, akahikania agetũguka ta niĩ, agĩthiũrũrũka kĩrĩma-inĩ. Nĩ tondũ wa roho wake wa procrastination. Toka bũrũri ũyũ wa opportunities, atĩ no mũthĩ tũngĩoywo nĩ Trump tũinũkio, toguo arauga. Nĩ mũhote, nĩ tondũ Ngai witũ ndĩrogocwo. Kũu nĩguo tũgocagĩra. You know? Ati ũmũthĩ Trump angĩrahotanire, aingĩ aitũ tũngĩraumagaririo. Arĩa tũgũkora Kenya tũkore mei rũgongo wa harĩa tũrĩ, na tũrehetwo thĩinĩ wa bũrũri wa bũthi wa iria na kĩ, no tũkĩinũka mũciĩ twĩkore kana nĩ gĩthomo kana nĩ maũndũ mamwe, tondũ nĩ twateire roho, nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa roho wa gũte mathaa. Mũndũ ũngĩagũrire buroti ĩrĩa yarĩ 200, gũte mathaa, mwaka ũgathira ĩkarũga. No mbia ti kwaga ũtarĩ nacio irĩ be, mũigagĩra thũngũ. Nĩmũtĩranyitana kuuga? We must get out of that spirit of procrastination. Koni ũrahingũra nyũmba, ũhingũre nyũmba, na ũthiĩ ũkorie ĩmwe ũrĩa kũrĩa client marutagwo. Don't waste time. Hallelujah. Amen. Don't waste time going round the mountain. Na ndivyo Bwana anasema ni lazima tuondoke katika ule mlima. Mungu alipoona vile Waisraeli wanakufia pale wakizunguka, alipoona hata hawawezi wakashukuru sababu ya zile baraka Bwana ameendelea kuwanyunyushia na kuwabariki nazo, akaona hao watu watamalizikia katika mlima. Akaenda akamwambia Musa, kwenda uwaambie wafuje zile tenti zote wako nazo. Haleluya. Waondoke kutoka mlima waende. Namo agatume gĩthiũrũrũko-inĩ na tũvuje hema ile tu yakeire kĩrĩma-inĩ.
nega batuke gwatire bururi mwana ni arogoco rero cyo muri genye nake no kuma kirimaini ndio na tarehe kwa mura gandario no hakamulirikananie tano kuria ndo marekere maine magithiururuka ugathiururuka kirathimo giaku kiuma ho gikaia guthata ne tondu Ngai nionete ona kurathima nakio gikurira githiururuko-ini wena kirathimo kia uini ndamuhoiga haha andu 20 no gukua murakua mugithiururuka riu tuinaga andu igana kinya ngiona reke ndiingirio ho na Ngai tondu aini aria ndahoeire ni mekire atia ni makagurire mathi magathiururuke kirima Ngai nĩakuhete kĩheo rutithie wĩra and yet you are going round the mountain of complaint. Ndiye mũrathime. The Bible says in Ephesians chapter 2, you redeem time for the days that we are living are evil. Amen. Hallelujah. Amen. You have to redeem time because the days that we are living are evil. Uti na mathaa magute. Uti na mathaa magwĩka atĩa? Magute. Okoni raikara America, you redeem time. Okoni gukagura, you redeem time ukagure winuki. We have to redeem time because the days that we are living are evil. Ete gukiugo kia Ngai kirauga. Tutikitura tuthiururukaga na twirerwo atiriri thikũ 11 mukire mukegwatire kirikano kira nderanĩire harĩ maithe manyu Ibrahimu, Jakubu na Isaka ati nĩngamũhe. No riu ndamũrora ndĩ igũrũ rĩ harĩa ndingĩmũtwarie mũkegwatĩre na mwambĩrĩrie kũrĩma rĩ na mwake ithũnũ rĩ ndiramũkora no gũkua mũrakua kĩrĩma-inĩ mũgĩthiũrũrũka. Athuri na atumia anake na airĩtu arĩa twĩ gũkũ Ngai ndarenda gũtũkora tũgĩkuĩra kĩrĩma-inĩ na ma tũgĩthiũrũrũka. Okorwo nĩ wabairaga maratathi ũbaire ũthiĩ mbere ya arũme makũingatĩka makũhe maru tiga ũrimũ. Tondũ ũcio nĩguo warĩ roho namba 3 wandũ aya gũkuĩra kĩrĩma-inĩ nĩ ũndũ wa yes makĩrĩtwo nĩ Ngai thiĩ nĩ niĩ ngamũhũranĩra na bũrũri-rĩ nĩ niĩ ngeka atĩa ngamũhe ndwarĩ gũtirĩ wĩra marutaga nĩ gũthiĩ kũheo na tondũ matiahũthagĩra mĩtwe-rĩ magĩthiũrũrũka kĩrĩma-inĩ na kĩrĩma-inĩ tikuo kwarĩ kwao bũrũri wa kĩĩranĩro nĩguo warĩ wao akĩrwo thiĩ ũkamaririkanie ũguo. Njenda kũrĩkia rĩu ũhoro wa kana ũrĩa watũmire andũ aya matigakĩre na ihenya makegwatĩra bũrũri because of their past experiences. Past experience. Na ĩyo no ĩthĩna mũno na andũ a Ngai. Roho ũrĩa twaikaraga. Oh my God. Haha magĩtũũra kĩrĩma-inĩ mathiũrũrũkaga. Ya mababa merĩtwo. Aguka, a Ibrahimu merĩtwo. Ona Jakubu nĩakinyĩirie ũhoro. No gĩthiũrũrũko-inĩ mekĩ? Nĩ tondũ wa history ya tene. The past history. Kũrĩ andũ gũkũ kanitha ũyũ matangĩrathimwo nĩ tondũ matũũraga in their past experiences. Marĩ roho-inĩ ũrĩa mũku. Vivian nĩ ũkũhika gwitũ gũtihikagwo. Ndenda ũgũgũtwo Vivian nĩ ũrĩ harĩ na noko kairĩtu karĩa kanini. And it is an example. You know? Ũkĩara mũndũ no handũ ha kuona ũrĩa Ngai aramwĩkĩra rĩu arenda kuona ũrĩa history yakaga atĩa. Your destiny is not shaped by your past experience. Your destiny is not chiseled from the past experience. The past is gone, and God is dealing with you afresh. Don't waste time round the past. Hallelujah. Amen.
oko muturire waku mwari wa ithe witũ ũrarĩ wa magigi ndutige gũikara na mũtũrĩre wa magigi ũguo atakĩrĩ guo Ngai arakuona ndutige gĩthiũrũrũko-inĩ gĩkĩ andũ maugaga ũguo nĩguo maugire no Ngai arauga ũndũ ũngĩ mwerũ ũguo nĩguo manjĩtire no Ngai aranjĩta rĩtwa rĩngĩ rĩerũ ũguo nĩguo manjaragia no Ngai aranjarĩria araria mũtũrĩre ũngĩ mwerũ harĩ niĩ. Live around the past experiences. Tondũ past experiences itũmĩte andũ makuĩre kĩrĩma-inĩ. Nĩ mũranjigua? Anga kwerirwo, anga maugire, anga ndarie, anga nĩ maugire ndirĩ mũhonoki, kana arĩa mahonokanaragia. Ndũtigane na ũrĩa maugĩte. Ndũndirũna ũrĩa Ngai arauga ũmũthĩ. Hallelujah. Let us deal with what God is saying today. Because the past experience will just make you go round and round and round until you die. No one will go mareda. Gomareda to the Uroko-ini, Kyoria Augaga, Ria the Ago to the Taga Quigai. Come to come and the Ago to the Taga Quigai. Biblia Yugalandia. Ate akiuma agioka kira Ngai atire akiorio ne Ngai no nyoneire umako nyuma guthiũrũrũka kuona kwa nyinyo ka guthiũrũrũka na ikara mwĩigwe na tawo ni andũ ka gwĩka atĩa we nĩ ũka gũthikĩrĩria ũrĩa maũndũ maikaire na akũgĩaga na ũgĩ ũguo atĩ nĩ ahoyaga rũtha nĩgetha oke athikĩrĩrie conversation iria irathiĩ nyũmba akiuga atĩrĩrĩ nyume gũcangacanga akĩũria nĩ ũnyoneire tondũ Ngai nake nĩ akoragwo na rekondi cia arĩa maumanĩrĩtie ngoro nake nĩ ũnyoneire akiuga na agĩkĩheana ng'ano iria aheanire na agĩkĩhoya rũtha rũrĩa ahoire na akĩheo rũgano rwothe rwa Ayubu nĩ mũkĩrũĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ history ĩrĩa ngũrũ-rĩ ndukareke ĩkũkwithĩrie kĩrĩma igũrũ kũrĩa kĩrĩma-inĩ ikara ũĩ atĩ Ngai nĩoĩ riboti yaku. Ona Shaitani ahoya rũtha-rĩ Ngai nĩoĩ riboti yaku tondũ augire nĩ njũĩ nĩ ndĩ na mũndũ mwĩhokeku na mũthingu ũtangiugũkwo nĩ ũrĩa tũgeine. Koguo reke mauge ũrĩa mekuga tondũ nĩo moĩ rekondi iria mararĩ na kĩ cia na ti ũru tondũ kũrĩ kũrĩa tumĩte. Angĩkorwo harĩ mũcangĩrirĩko-rĩ ndĩ history ĩkĩrĩ oho no ndũtigane nayo ũguo atakĩrĩ guo Ngai arakuona ũmũthĩ. Okorwo harĩ mũrebi-rĩ noguo nĩ wanyuaga tondũ kĩronda gĩkĩrĩ oho. There are those consequences. Kĩronda kĩrĩ ho no ndũtigane na kĩronda ndũtige gĩakĩũmire. Ona Ngai atakĩonaga wĩirũ wa harĩa wahĩte. Hallelujah. Ngai ndonaga wĩirũ wa harĩa wahĩte ũkĩruga cabaci. Wamĩnjũkĩrwo nĩ maguta no nayo rĩtũraga na wĩirũ ũcio ũgĩtũheaga ng'ano haha ndahĩte harĩ harĩ tũtige kũreka tũmenye kana harĩ harĩ kana harĩ harĩ Mwathani arogocwo tondũ na Ngai ndarenda kũmenya ka harĩ hairũ ũrathiru naho nĩkĩ. Those are past experiences. No Ngai arakuona na mbica ĩngĩ. Mwathani arogocwo Ngai arakuona na mbica ĩngĩ. Hatirĩ na ihinda rĩa kũririkanagia ngoma ũrĩa akuonaga. Rĩu muonie mwena wakwa Ngai. Muonie mwena wakwa Ngai. Past experience is gone. Kĩrĩma-inĩ tume. Mũraigua? Rĩrĩa mũriganie nake tigana na history. Tondũ Ngai arakuona na mbica ĩngĩ nje. Kũrĩ ũndũ ndĩrauga? Kũrĩ ũndũ Ngai arauga? History ĩkĩ atĩa? Kĩrĩma-inĩ tũtingĩkwĩra rĩngĩ andũ a kanitha ũyũ. Tũgĩthiũrũrũkaga nĩ ũndũ wa history. Angĩkorwo kũrĩ marĩtwa maragwĩtĩte atĩ nĩkĩo ũiguaga ũhehete ndũngĩũka kwaya-rĩ tondũ kũrĩ maũndũ maragia maku ndũcomoke ũke ũine maigue Ngai nĩagwĩkĩria mũgambo hana wa nyoni rũcinĩ. Hallelujah. Andũ nĩ kũpruvagĩrwo wrong.
negetha iria ngũrũ meherie magĩikĩnje tigai bana. Okay, no mũhaka tũthiĩ level ĩngĩ, no mũhaka tũthiĩ level yake ya andũ maumĩte kĩrĩma-inĩ rĩu nĩ gũthiĩ marathiĩ makegwatĩre bũrũri ũrĩa ũrĩ wao, nĩ tondũ history nĩ history, Ngai ndarenda kũmĩona ona ndarĩ na wĩra nayo, tondũ nĩ akũrutire kũu rĩu agwĩkĩrĩte rekondi-inĩ ĩngĩ njerũ, bairo ngũrũ nĩ eheririe, Mwathani arogocwo. No ũyũ nĩwe Ngai witũ ũrĩa tũkwenda, Ngai ũtatindaga agĩguũria bairo cia kũrĩa akũrutire, nĩwe kũrĩa akũrutire, mwarĩ wa ithe witũ Ngai nĩwe kũrĩa akũrutire, mũrũ wa ithe witũ Ngai nĩwe kũrĩa akũrutire. Amwe itũ twarĩ abuthu kũbutha na tũkanunga, no mũthĩ Ngai aiguaga ũkĩnunga ta kwĩhakĩte maraci katiguo, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa akũrutĩire. Koguo angĩkorwo wenda ngĩgĩra bairo rĩ, wogĩraga yake. Angĩkorwo wenda gĩraga bairo cio ũrĩa watarie mũciĩ rĩ, womĩgĩraga yake. Ĩtikio tũrakwĩra kĩrĩma-inĩ o gĩthiũrũrũko-inĩ Ngai atũhonokie. Ege ya mũthiarĩ nĩ rĩrĩa twariganĩrwo. Nĩ kwandĩte ũhoro wa kũriganĩrwo? Okay, yeah? It was the first one. Okay. Point inya ya mbere, forgetting. Number 2, procrastination. Number 3, yeah? Orimo na ya kana. Beloved in the Lord, you who truly repent of your sins, who seek to be followed in fellowship with your neighbors and to live the new life in Christ, I call you now to be near with faith and hear the gracious words of our Lord Jesus Christ. Jesus said, "Come to me, all who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. I am the bread of life. He who comes to me shall never be hungry. He who believes on me shall never be thirsty. He who comes to me, I will not cast out. Blessed are they who hunger and thirst for righteousness, for they shall be satisfied." The grace of the Lord Jesus Christ be with you all. Beloved in the Lord, attend to the words of the institution of the Holy Supper of our Lord Jesus Christ as they are given by St. Paul. I received from the Lord what I also delivered to you, that the Lord Jesus, on the night when he was betrayed, he took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." In the same manner, also he took the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me. For as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Therefore, that we may fulfill this institution in righteousness and joy, let us follow his example in word and in action. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit." And as the Lord Jesus, on the night when he was betrayed, he took bread. I take these elements and wine, to be set apart from all common use to his holy use and mystery. And as he gave thanks and blessed, let us draw near to God, so that we may present to him our prayers and our thanksgiving. Tuge na ihinda rĩu. Mũregerete kinya magũrũ Ngai aromwĩkĩra hinya.
aria neme cianyu ciagete kuina rwimbo rohotani nĩ tondũ wa marĩa muonete na mũkaigua. Ngai arotũma mũgĩe na rwĩmbo rũngĩ rwerũ nĩ tondũ nĩarauga kaĩ mũtekũmenya nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ naguo nĩ ũgũthundũka na inyuĩ nĩ mũgũkĩũmenya na mwarie ũhoro waguo. Arĩa mũngĩkorwo nĩ muonete nduma kwĩ mũthenya, Ngai arotũma muone ũtheri, because there is light at the end of the tunnel. Arĩa maiguĩte ta mekuga aha, Ngai aromwĩkĩra kuga no kũhotekeke nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũheaga hinya. Arĩa mekũigua ta gũtangĩikarĩka, Ngai arotũma mũmenye no gũikarĩke nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũheaga favor. May you go in peace. Ngai ũcio ũramũiyũrĩrĩra na ndũtuĩke igai rĩanyu na rwĩmbo rwanyu kiumia gĩkĩ, nĩgetha Ngai ũyũ wa wendo amũkĩre ũgooci na ithuĩ andũ mauge tũrĩ arathime. Nĩ tondũ tũrĩ arathime. Nĩtũinĩre Ithe witũ na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Father, we want to thank you for the cup of tea